Riri namba ya aria makuite kuumana na king'uki gĩa COVID-19 ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Mbura ĩrĩroira no iracũngĩrĩria ikuũ kuumana na matuika ma tĩri na muiyuro wa maai icigo itiganĩte. Amu kaunti ya Baringo gũkirĩte itu rĩa kĩeha thutha wa maabitha 7 a borithi gũkorwo matoĩkaine kũrĩa marĩ na ũrĩa mahuana thutha wao kũhobanĩrio nĩ muiyuro wa maai, na hĩndĩ ya birigiceni ya gũcarania nao atano nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo monekanĩte marĩ akuũ. Kurerikana mutino ũyũ ũrahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa marageragia kuhatura rori yao ĩrĩa irakwamite ruui-ini rwa Kagir hĩndĩ ĩrĩa marathereririo nĩ muiyuro wa maai marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley Marcus Ochala akiuga rori ĩyo ĩrarĩ na maabitha 12. Hii mto yetu pia ilikuwa imekuwa kisa, masaa hiyo ilikuwa imekuwa kisa. Hawangeweza kuwa na njia ya kuona nyuma yao. Vile walikuwa kujitetea wakakuta tu gari inasukumwa na maji. So venye gari imeanza kuanguka ikaanza kusamba watu namna hiyo. Kaunti ya Nyeri maũndũ matirĩ na ngũrani kuona mũndũ ũmwe nĩarĩkĩtie gũkua thutha wa kũhobanĩrio nĩ matuika ma tĩri mwena wa Chania Mahua. Rĩhanĩkire kuma thaa 6 cia ũtukũ nĩo andũ maugire mbu andũ meciria andũ amwe me safe no gũtinacoka kũmenyeka atĩ hauma na mũndũ ũngĩ thĩinĩ nĩyo kĩroko gũtwĩkire hauma na mũthuri. Hatukujua kuna mzee mwingine alikuwa amebaki pale ndani. Kurudi asubuhi ndio tukaanza kuchimbua tukapata huyo mzee ameanguka amefinywa na hiyo mchanga huko ndani. Ndio tukaanza kuchambua hiyo mchanga. Ndio tukatoa huyo mzee kutoa, kumbe alipatikana ameaga. Family ithano mwena wa Teto nĩ itigĩtwo itarĩ na wĩikaro kumana na mutino wa matuika. Gũkũ mũrĩmi ũmwe wa macani agĩtara hathara kuona macani make nĩ marakururirio nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa County Commissioner wa kaunti ya Nyeri Loiford Kibara ũrĩtie mũingĩ ũrĩa ũraikara hũrũrũka-inĩ gũthama nĩguo kwĩgitĩra kumana na mĩtino ta ĩno. Yaurire twĩ nyũmba, yaura tũrauma nja tũrarora tũrakora maĩ nĩ maihũrire maraingĩrire nyũmba o rĩmwe ũndũ tũtareharĩirie. Tukĩhũkĩra kaunti ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rori mwena wa Matathia nĩ kuonekanire matuika maita merĩ marĩa mathũkangirie irio mĩgũnda-inĩ na kũhinga barabara ya kuma Kĩmende gũthiĩ Matathia o ũndũ ũmwe na reri ya mwena ũcio. Ndigwire kĩũndũ kĩnene itarĩ ndaigua tarĩ ndege ngĩraigua ti ndege ndoima nja ndacũthĩrĩria gwakwa na gũtirĩ kĩndũ ndacoka ndoima rĩngĩ gĩoka kũũkĩra rũcinĩ nĩguo njũkire handũ harĩkũ ndona gũkũ nĩ gũtheru piũ nĩ kĩguũ nĩ gĩtuĩtangĩte mĩtĩ. Matũra 10 maya rĩ nĩ rĩmwe rĩ haha ũguo na kwĩna kũndũ kũngĩ kũngĩona nĩ nyũmba ciuma hakuhĩ gũkururio nĩ landslides no andũ at least nĩ meherire na mahota gũkorwo magĩthiĩ higher grounds. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithera wa Kĩhara.